I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mwirori wa Barũthi TV nitukwendete na wendo wa Ngai na nikio tuka gukwendithĩria mweri ũyũ wa Dithemba tukĩharĩrĩria gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũthamaki witũ Jesu Kristo. Ũndũ ũmwe njũĩ atĩ nĩ kĩrĩgĩrĩrio kĩa mwaka na nĩ ũkũrĩkĩrĩria wega. Gũtira makania ũrĩa wambirie na gũtira makania harĩa ũkinyĩtie. Ũrĩa wĩho nĩ atĩ Jesu nĩ araciarĩka mũtũrĩre-inĩ waku na maũndũ merũ maciarĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kũgĩa na muoyo, kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro, riganĩrwo nĩ macio mahĩtũkĩte nĩ tondũ he ũndũ ũmwe Ngai areka ũndũ mwerũ, tondũ ũrĩa wambĩrĩirie tiguo ũkarĩkĩrĩria. Tiga kũrora kĩhumo gĩaku, rora ũrĩa ũkũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke maũndũ macio makũrigicĩirie, kana maũndũ macio ũrona ta makũgĩteire hinya, kana maũndũ macio maratũma wone gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, ndũkareke mainamie ngoro yaku, nĩ tondũ wa mbere wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai, naguo rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai, na nĩkĩo wona nĩ twakinyia Dithemba ĩno twĩna ũhotani gũkũ kwa Barũthi TV. Ũndũ ũcio tũgakwĩra wĩ wa kĩrathimo gũkorwo gwatanĩire na ithuĩ, nake Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega. O rĩngĩ ngũkwĩra I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year because God is together with you. Shalom. We love you so much. Amen. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year.